Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atumwa 12 hatire watinirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agĩthecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
Akorinitho 12, Akorinitho wa mbere 12, taingira harĩa laini ya 4. Akorinitho wa mbere 12, 1 Corinthians chapter number 12 verse 4. Nigetha wambie nyite tukiingira thĩinĩ wa Pentecostal, wambie understand niki urenda. Bwana asifiwe sana. Na iheo ici cia roho ri, ndakwira nĩ ire iheo nĩ hari roho woguruki uingiraga ukehanania na kiheo kia roho mutheru. Nĩ kuri roho wa maheni uingiraga ukehanania na uhoro wa ma. Na nĩ tũgũcitaũkwo no maya nĩ maroho marĩa mahũthagĩrwo nĩ diviners. Na maya nĩ maroho ma maheni nĩmo mahoyanagio nĩ andũ arĩa marotaga. No andũ arĩa marotaga iroto cia mũndũ. Nĩ kũrĩ iroto cia mũndũ na iroto cia ũingĩ wa irio na iroto cia ũingĩ wa ndeto. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũingĩ wa ndeto nĩ itumaga mũndũ arote. Na ũhoro ũcio waririo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno, warĩ mũriũ wa Daudi. Nĩ ũkũnjĩra rĩ ũrĩkũ? Na nĩ arutire igongona rĩarĩ iritũ mũno, akĩra Ngai amũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu iheo ici nĩ ndĩrenda woe karamu na karatathi kana na ibuku wandĩke, tondũ ũiguaga andũ othe merirĩirie ũtungata-inĩ kĩheo kĩa deliverance. Na nĩho wonaga matũhũhũ na ũgũrũki ũkĩingĩra, ũkona tondũ mũndũ nĩ erirĩria kĩheo kĩa deliverance na ndarĩ nakĩo, ndangĩhoera ona thundo ya rwagĩ ĩtũrĩke, akera andũ mahũre kanua. Na icio ciĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Na nĩkĩo ndamwĩra tũkĩingĩra ũhoro wa Pentecostal, ũhoro wa Pentecost day, yarĩ thikũ ya rĩarĩ ihinda rĩa thikũ 40 ĩtanyihĩire na rĩrĩa roho wa Ngai okire kuma Jesu ambata. Ihinda rĩu thĩ nĩ kũrĩ andũ magaire matũhũhũ, na nĩkĩo kuona kĩrĩndĩ nĩ kĩroiga na nĩ kĩraria. Andũ aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, nĩ njohi ya mũtu. Njohi ya mũthondekano nĩ kuga njohi ya mũtu, ona ti ya grapes. Bwana asifiwe sana. Nake mũrũ ithe witũ Paulo hau nĩ tũgũthoma nĩ tũgũgĩkinya, tũigua kĩmera ona kũrĩa tũthiaga, ona kũrĩa gũthiagwo kwendagio njohi, ona mathaa ma kũhingũrwo na ma gũcama ndahiti makinyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo iheo ici nĩ mũgũcitaũkwo. Oko pastor wanyu nĩ ahenanagia, nĩ ahonanagia, ũbatiĩ kuma ho ihenya, tondũ ũcio nĩ roho wogũrũki. Wĩhananagia na roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarũthĩrĩria ariũ a mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetagwo Skefa. Manyitirwo nĩ ũgũrũki wa ũtungata wa ithe, makĩrirĩria ũndũ matarĩ naguo, magĩthiĩ kũruta ndaimono. Na kwanja magĩthiĩ kũruta ndaimono cia ũgũrũki. Icio nĩcio ciaragia, ndaimono cia ũgũrũki nĩ ciaragia. Cikwaga ithuĩ twarogetwo nĩ nyina wa Kanyanja, ithuĩ twatũmirwo gũkũ nĩ ithe wa Kamairo, ithuĩ twatũmirwo gũkũ nĩ nyina wa Gĩthĩrĩ, ona nyina wa Gĩthĩrĩ twamũnyitũkia. Nĩ ũiguaga mĩario ĩyo. Icio nĩcio ndaimono iria andũ mekagwo deliverance thĩinĩ wa kanitha. Sema umetoka wapi? Nimetoka kusimu. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo imete kũndũ kũngĩ tiga kusimu, wohoi wa nduma. Umekujia nini huku? Na matigĩraga damu ya sirika, kaingĩ na kaingĩ makoragwo mokĩte kũraga pastor. Nimetumwa nikuje nikuue. Nĩ tũgũtiga ũrimũ na wana na gũthaka na roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Gutire daimono ile yarutwo ni mutungatiri ati niguo nimetumwa nikuja ninyonye damu ya chairman wa kanisa ama mzee wa kanisa. Kidu 85% mako matumitwo moke morage atugatiri mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho woyagirwo iheo-ini na ni uhoro muritu no ni uhoro muru muno kuri aria mari theingi waguo tondu iyo ni bare ngigithire wa waithira weigirira. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni mwega ni ndiracokire jimu ni ngororana na inyuĩ ni ndiroya cuma. Taingira thiini wa Akorinitho wa mbere 12 laini ya 4. Na ndamba gũgũtarĩria ũguo ĩ nigetha ũhingũke maitho nigetha wĩonere. Bwana asifiwe sana. Na arĩa maranyita rĩ nĩ njũĩ nĩ maranyita na nĩ marataũkwo. Na rĩrĩ iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba. No rĩrĩ roho mwene cio no ũmwe. Mĩthemba ĩno nĩyo ĩgũtarĩrio nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo agĩtarĩria kanitha wa Akorinitho itĩna rĩa mbere. Na gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kwarĩtio ũhoro wa iheo cia roho mũtheru. Na gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũgũthoma ũhoro wa Bari Jesu na Jesu Justo arĩa mehananagia na Mwathani na arĩa matũmaga Sakayo akĩambata mũtĩ igũrũ oige ndĩrenda kuona Jesu ũrĩa we tondũ tũ Jesu nĩ tũimĩrĩte tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũ Jesu nĩ tũimĩrĩte tũingĩ. Iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba. No rĩrĩ roho mwene cio no ũmwe. Roho mwene iheo ici no ũmwe. Na nĩwe roho ũrĩa ndĩrenda tũmenye ũhoro wake thĩinĩ wa atũmwo 2. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo mitambo-inĩ ya Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũkwanyandĩkĩra WhatsApp-inĩ andũ arĩa marathikĩrĩria Jambo Radio direct. Mũnjĩre nĩ tũrakũigua wega na nĩ tũrakũnyita. Haya. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 5. Mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba. Werwo kĩ? Mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba. Na Mwathani mweneyo no ũmwe. Tathikĩrĩria wega haha laini ya 6. Onayo mĩĩkĩre ya maũndũ nĩ tiganĩte mĩthemba. Ĩndĩ Ngai no ũmwe. Ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo na nganja makanitha-inĩ mamwe na mamwe? Karoho ũrĩa mwaheirwo tarĩ roho wa nganja. Nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo na ciũria nyingĩ? Tũtigũkĩora ta andũ aya Ngai no ng'ania rĩ arĩ o Ngai-inĩ. Maũndũ maciĩkaga nĩ ma Ngai. Roho wa Ngai ndarĩ nganja. Roho wa Ngai ndarĩ bituko. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩra wa Ngai department ĩrĩa ĩ mbeca mũno na ĩrĩa ĩrĩ ũtonga mũnene nĩ ya deliverance. To deliverance nĩ ta wĩna ũraigua tũkĩhũrwo nayo mĩtambo-inĩ. Thire ũkĩoya ngari ya mũndũ ũkĩoya milioni 30 kawarĩ na cigana? Kwani ũliguana ngapi wewe? Nitangaliana na nyinyi pole tu, mos tu. Bwana asifiwe sana.
tondu niyo department iria iri utonga munene thini wa organization yothe ni gukoragwo na kindu gitagwo cash office. Cash office ni kuria mbeca ciothe ikigeraga, kuria indo ciothe igeraga, kwendia, kugura, ni hari na kindu gitagwo cash office. No thio kandikirwo rethiti uria ciagiriire. Ona ungithi kuiga mbeca bengi uige makiria ma milioni 1 ni ukurio urutite ku kana niki wendia utaulizwa. Undu ucio ni ugenagia muno toti ta tene wa kuregulate finance. Wako ni nyumba wendia ukamenyeka ni nyumba wendia na wenderia mundu ng'ania na akuriha mbeca ciganona. Thini wa iheo-ini cia Roho Mutheru, kiheo kia deliverance ni kiri hinya wakio, ni kiri utonga wakio. Tathikiriria uigue laini ya 7. No riri mundu o mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha undu ucio ugune andu othe. Tutiheagwo maundu mahanaine thini wa the ya kiroho. Paulo akiaria kiuga no riri mundu o mundu uthikiririe, hatinerwo muhunjia o muhunjia, hatinerwo pastor na archbishop John Githiro wa Nding'uri na Waithera. Bwana asifiwe sana. Gutinerwo evangelist, kwirwo mundu we wi mundu no amukire kiheo kia Roho Mutheru. Ni ndi mundu, ndi mundu, ndi kategori-ini ya ubi wa Ngai, no nyamukire kiheo kia Ngai. Na iheo ici ikirukanagira ha? Ikirukanagira ha iheo ici? Bwana asifiwe sana. Tondu makinya macio mothe no tugukinya na ni tukumamenya. Ngai witu arotuteithia ati mundu o mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha undu ucio ugune andu othe. Uguo roho wa Ngai ri uria waheo ri ubatie kuguna kirindi no ubatie kuguna the othe. Waheo roho wa ugi womenyo utauku wa kiugo kia Ngai utuike kiguni kuri thine yothe. Ndaheo ugi no menyo no utauku wa kiugo kia Ngai ndi mundu eheria taito icio ndeita, nikio ndamba kuingira na taito nigetha njoke ndimurute uhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Roho Mutheru wa Ngai aheagwo mundu o mundu nigetha roho ucio ugune andu othe the othe. Bwana asifiwe sana. Uguo ndaheagwo mundu egune. Ona ingikorwo na ugi muingi atia, no menyo muingi atia, no kuoku muingi atia wa maundu, na ndurateithia andu othe, kiheo kiu ni kabotangia kiheiro nduri utiganu na onjorithia ataranda aria maheirwo magithi kuonjorithia na ange magithie gucihitha tiri-ini. Uhoro ucio wothe ni ukuanite uguo, no ndikwenda guteng'era ari na rithe witu, mureke tuthi kahora. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tarora ugi toria waheirwo mundu gwitwo Danieli, na ni tugithomete na tuno turathoma ibuku ria Danieli. Tarora kuo toria no gurie toria waheirwo mundu ta Danieli. Kugerera roho-ini wa Ngai ukimuguriria maundu mehitho, ugiteithia kirindi giothe no kihonokia bururi wothe wa Babyloni na andu aria othe ogi makihonoka. Ngai witu ni mwihokeku. Ungihewo rimu
ugaya ũrimũ nĩ ũgwati mũnene mũno, kana wende gwĩtongoria ta andũ ũrĩa manenda gwĩtongoria maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩrenda ngũcokerere laini ya 6 na ya 7 tunyitithanie na tuthiĩ kahora. Onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ tiganĩte. Mĩkĩre ya maũndũ maandĩko maroiga nĩ tiganĩte mĩthemba. Ona ĩtiganĩte rĩ, Ngai no ũmwe. Ona ĩtiganĩte, Ngai no ũmwe. Ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. Ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. Tene nĩ gũkoragwo na mbara ya itambaya cia atumia. Nĩ gũkoragwo na mbara ya maũndũ ma kũhoithia. Atĩ atumia matibatiĩ kũhoithia. Athuri no mabararĩtie moko mao na igũrũ. Ũhoro ũcio wothe wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho nĩ tũkuona. Na nĩ tũkũmenya iheo icio ciagayũkanĩire kũ na cioimire kũ. Bwana asifiwe sana. Na tumenye atumia makinyĩtio ha nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ matungataga Ngai. Na nĩho haroka mĩthemba, onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe, ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake, mũndũ o mũndũ. Hatirerwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme o mũndũrũme. No Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ o mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha haha. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ. Taingĩra thĩinĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa Atũmwo 9, no tũtigũthoma. Thĩinĩ wa Matendo ya Mitume, na nĩ tũgũgĩkĩhakinya handũ hau nĩ tũhathomete mũno. Kwanjĩrĩria harĩa raini ya 46, ũigue ũhoro wa mũndũ wetagwo Dorokasi, mũtũmwo kana mũrutwo wetagwo Dorokasi. Na ahetwo ũndũ wake. Ũcio ndahunjagia na kanua, ũcio nĩ dada wa kũhunjia na ciĩko. Ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ wa kũhunjia na ciĩko. Nĩ kũrĩ atũmwo a Jesu Kristo a mũhĩrĩga wa Sara mahunjagia na ciĩko. Ona matikwaria mũno, matikwanĩrĩra mũno, no mahunjagia na ciĩko. Mũtũmwo ũyũ gwĩtwo Dorokasi agĩraga mauthi kũrĩa mathondekagĩrwo, agatumĩra ciana cia ndigwa maburana. Agathiĩ gĩkomba ya kũu hĩndĩ ĩyo akongania tũbuti tuothe agatũhe athuri arĩa akũrũ. Andũ aingĩ ti a kũhunjia na ciĩko, ona ahunjia nĩ a kũhunjia na kanua. No ciĩko cia Roho Mũtheru tũtirĩ nacio. Mwathani arogocwo. Toya mũtũmwo ũyũ gwĩtwo Tabitha, na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo Dorokasi. Wone nĩ maithori maigana atĩa maitĩkire rĩrĩa kwamenyekire nĩ akua. Na rĩrĩa kwamenyekire Dorokasi ndarĩ ho.
tondu we ahunjagia na ciiko kuri andu othe. Ahunjagia na ciiko kuri andu othe. Na ndari na ubaguzi wa rangi. Dorokasi atumagira mwana fulana ari mujaruo, ari mugikuyu, ari mukarejini, ari mumathai, agatumira agathondekera thuri tofuti mari mathai, mari gikuyu, maria andu o tondu ni heo itiganete. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha muno. Wega wa Ngai urotukinyirira, utugi wa Ngai urotukinyirira. Bwana asifiwe sana. Uguni uyu wa Roho Mutheru ugunaga andu othe. No ithuĩ nĩ twendaga gũthondeka uguni wa Roho Mutheru ugune o nyũmba itũ tu. Ogo nĩ taniĩ ngahingũrĩra Njũgũna witũ kanitha, ona tũĩ kũhunjia no rĩu Njũgũna Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ amenyete, rĩu no ahingũrĩrwo gathendũrũ. Okorwo nĩ Karanja witũ ngamũfix hau, uraguna o nyũmba ĩmwe tu. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa Mathayo, ũhoro-inĩ wa ariũ a Zebedi. Na ndiũĩ kana nĩ mũtaũkagwo na mũkamenya ariũ aya a Zebedi nĩ arĩa magĩrirwo nĩ Jesũ witũ rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na nyina ũyũ nowe wateng'erete athia kwĩgeni no nyende Simeon Peter ikare mwena wa ũmotho. Ucio ũngĩ brother yake etagwo atĩa aikare mwena wa ũrĩo. Jesu akĩmera menyagai ũrĩa mũrahoya, ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ kũgĩa na matũhũhũ. Mũtumia ũyũ akĩgĩa na itũhũhũ ona na thĩnjĩri Ngai gwake, akĩrirĩria maheo itĩ cia igũrũ. Kwanja tondũ nĩonaga nyina wa ng'ani atekũmũkinyĩra rĩ, mũiru rĩ, na nĩonaga kũu itũũra-inĩ anake arĩa mathomete marĩ athaka mokĩte gũka rĩ, rĩu nĩageragia gwĩkĩra broko. Rũirigo rũu nĩruo ageragia gwĩkĩra atĩ makiuga marĩkie thukuru ũguo. Ai, kũrĩ mũndũ ũraikara mwena wa ũrĩo wa Jesu Kristo, ciana ciake. Amen. Atumia Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ kĩgunaga andũ othe. Kĩheo kĩa Roho kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩgunaga andũ othe. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maheagwo iheo, ũkona mũndũ nĩ aheo kĩheo gĩa kuoya kamera ĩno, hagoka ũngĩ akoya kũmũkĩra akamwĩkĩrĩra broko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũngĩ wĩkaga script writing, akandĩka wega mũno, na tondũ nĩ arathomithia na nĩ ararera ciana ciake ikandĩka wega kũmũkĩra. Ũngĩgĩa na ũiru, kĩheo kĩu gĩtiraguna andũ othe na kĩbatiĩ kũguna andũ othe. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũgunĩka kĩ? Na ũrenda kũgunwo na kĩ? Na ũrenda kũgunĩka atĩa ũrutani-inĩ ũyũ wa rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa atũmwo? Maũndũ marĩa atũmwo mahĩtũkĩire thĩinĩ wamo, marĩa mekire na marĩa mekirwo moru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ũhoro wa kũguna andũ othe rĩ, ta njĩra mũndũ ũĩ wĩ thĩinĩ wa maandĩko wagunirie andũ. Wone kaingĩ anabii nĩ magunirie andũ a Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Mikaya wa Imura. Othe arĩa marathaga marĩ na matũhũhũ mogũrũki, na nĩ tũkũmona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ, tondũ wa roho wa kwaga kũnyiha na roho wa kwenda kwendwo. Roho Mũtheru wa Ngai ndarabatara kwendwo nĩ mũndũ thĩinĩ waku.
na nikio onaga ngithuka uguo ngirora uguo to ni njui ni ndongoragio ni roho mutheru wa Ngai ndingiinamirira mundu na ndingicokanĩria na mundu to roho wakwa ti wa ngui roho wa Ngai ti wa ngui muthuri umwe tu Mikaya wa Imura nake aguthagwo ngundi nengi agikio kanyumba kendu manene no akiuga uguo tugire niguo tondu roho wa Ngai uteithagia nginya athamaki bara wathie ni ukuhota ndathikiriria raini ya Jehova ri tiraigua tote kuhota ugai amen no na fiothe othe toni marite irio ciekirito thiini wa bakuri etagwo bahasa bakuri cia hindi cietagwo bahasa bakuri icio ni maihuriirio nyama ho githari ho marathaga undu uyu magatua ni kiugo giki kirahinga no roho wa Ngai ndari thiini wao muthamaki witu ro tura tene na tene ndakwiraga thanji ya muhuro na munjeme ya muhuro na mebure othe kuraini ruri boginya ni tuhi roho wa maheni ucio niguo ndireta roho wa goroki no ndukoragwo uri roho wa Ngai mwathani arogocwo ndiye kana ndiratengera kana ni muranyita na Ngai amurathime take gucokerera ini ya mugwanja no riri mundu o mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha undu ucio ugune andu othe roho wa Ngai nduthinikanagia na nduri mwitio tariti kundu kuingi ukithie kuria tungatirio na ni ugiuka kuri no nginya ukona appointment na rethiti ya kuriha consultation fee you have to pay roho cio ni wa kuguna andu othe irire hari uka mundu urarire ri na mundu tarahota kugura muturi ariteithika atia no riithi kana no thinjiri tondu mundu urarire ndangikiona ngiri nigetha hote kubuku kuona githire wa Nding'ori ni ndaigira title deed titles ciothe the title deed ni cia migunda we na githiri tuona gihoro ni ndaiga titles ciothe thi mundu urarire ni arona ndina kiheo kia Ngai kingi muteithia no ni ndaigiria roho wa tamaa kiheo ini giki ndoiga consultation ni ciringi 3,000 na haria he mundu urarire muthuri urabatara kiugo gia kwirwo ni ndakurathima andu angi ona mokaga kuona mutungatiri aingi ao ni kirathimo makoragwo magite ona ndore ndana hoya na ndana mera urabatara kirathimo giothe njeri na ni ndakurathima thiini wa ritwa ria Jesu umagara ni uguthie kuona wega Bwana asifiwe sana nito ni ndei ikirira roho wa mbukirira tore wa Nebukadnezaru ri na ndambia gwitia consultation fee ri mundu utari kindu giake uyu Jesu muti akimwendia goro uguo niguo uhoro utari uguo niguo roho wa Ngai atari mwathani aroto igwirira tha githe kiugo gititwirire mundu o mundu ona we wina roho mutheru kiri urabatara no direction nyinyi muno Bwana asifiwe sana iheo ici cia roho mutheru handu ha guteithia andu othe ni kunyarira inyaririte andu othe
na nĩ tũkũgarũrĩra ariũ na arĩ ithe witũ na tungatĩrĩra ndĩ nao mũthikĩrĩrie na mũigue mũtikahane tonge wa haha kĩrĩa thĩka werire andũ atĩ mũndũ athiĩ endie mũgũnda ũkĩahonio cancer mũtumia mũtungu mĩtugo mĩũru tũtingĩnyitanĩra nawe niĩ tũtingĩnyitanĩra nawe na maũndũ ta macio mandakaragia ngarũgamia nginya kanitha ti ũrahenia kĩrĩndĩ ti ũthiĩ wendie nyũmba ũkĩhoerwo nyondo ya cancer ehone kwanja ũkahenania na rĩtwa rĩa andũ a Ngai we Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa Roho Mũtheru rĩ gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ na gĩtirutanagwo na njĩra hũthũ, nĩ kĩendaga ũkari mũnyinyi nĩgetha ũkanyita, tondũ nawe woka raini njũru tarĩ ũguo ũngĩũka raini njũru ũririkane nĩ ihinda ta rĩrĩa Mwathani arũire kanitha na arĩa thĩinĩ wa Roho na nĩwe watũtigĩire Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ũheani ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai, Roho Mũtheru ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ wa gũteithia andũ othe, no ti wa kũnyarira andũ othe, ti wa kũnyarira andũ othe. Nĩ hakarũgama ũmwe wokire mũrwaru ngĩmwĩra thiĩ ũrute kĩndũ kĩna nĩgetha ũhone. Ndĩmeraga amba ũtige gwĩciria ũhoro wa magongona macio ũreciria, amba ũtige gwĩciria ũhoro wa maruta macio ũreciria, amba ũthiĩ thibitarĩ wambe ũthondekwo ũhone. Tũkũhoya no ndagĩtarĩ nake athiĩ akũrore. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mokaga marĩ arwaru me serious nĩ kĩndũ 35%, andũ 15% makoo marĩ a gũgũthima na kũgeria. Ona aroraga hau akĩingĩra mũrango-inĩ ngamũrora. Bwana asifiwe sana. Ti ciana inengeretwo wĩra, ti mwana ũnengeretwo wĩra ũyũ wa Theophilus, na ndũrarutwo nĩ irimũ ũyũ, ũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mũigue na mũnyite. Nginya na irĩtu ũrĩa othe matũmagwo gũkũ moke matuĩrie na maikie mĩtego ĩno na ĩno. He mũndũ ndĩramwona, he mũtungatĩri ndĩronagia kama nĩwona ũyũ akoragwo atũmĩtwo nĩ ng'ania, nĩwona ũyũ akoragwo atũmĩtwo nĩ ng'ania, nĩwona ũyũ atũmĩtwo nĩ ng'ania, nĩwona ũyũ. Tareke tũmacokerie tũmecĩnji wone. Bwana asifiwe. Nĩ ikoragwo na ũmwe wa ũira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Roho ũrĩa hetwo nĩ Roho wa ũgĩ na Roho wa ũmenyo, na nĩ Roho wa gũteithia andũ othe, no ti wa kũnina andũ othe. Ngai arotũteithia. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ ana makorwo matũmĩtwo nĩ my family harĩ andũ 10. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Angĩ makoima Gĩthũrai 44, angĩ makoimako, angĩ makoimako, angĩ makoima Njatha-inĩ. No tondũ wĩna Roho wa Ngai agakũguũrĩria maũndũ marĩa mothe mahithe na thugundo cia meciria ma andũ, Ngai akareka ũmenye na ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ ũheagwo andũ nĩgetha magune andũ othe. Ndiũĩ kana we ũkũgĩa Roho Mũtheru ũnyarire andũ. Ndiũĩ kana ũgũtaũkwo nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru ũnyarire andũ. Tondũ tũkĩrĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ no nginya Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ ritũ. Tũtigũgĩthoma na nduma na ndirĩ ũndũ ngũhithĩrĩra. Hitho ciothe cio thamaki nĩ ngũmwĩra iria Roho wa Ngai akũndeithia. Nĩgetha ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũkamenyaga ũratongorio nĩ Roho ũrĩkũ, na ũratwara na mũndũ wĩna Roho ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome raini ya 8 tondũ ndorete kũrĩkia.
tondu wa kuheo ni rohori mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria mundu umwe agiaga na roho na uhoro wa kwaria uri na ugi haha he thiomi haha tiri thiomi tondu wa kuheo ni rohori thiomi ni ngukwira haria igukira tondu wa kuheo ni rohori mundu mwagiaga na uhoro wa kwaria uri na ugi ukaheo roho wa ugi ugi urarigithia andu ugi kiriga na ti ugi wa maundu maingi ni ugi wa kiugo kia Ngai na mikire ya maundu ugi akagia na uhoro uri na umenyi mukinyaniru umenyi mukinyaniru werekaniriire na wa roho oro ucio maya kundu kwingi tutingithomithio tondu ngioneka wina kiheo kia ugi wa roho mutheru ni kuguthwo guthagwo kanitha-ini ukeherio ukona haikirwo mwanake wa bishop na ndari kindu no mwana wa muthini wina kiheo kia ugi no menyo ndagigwo haria front line tondu baba yake ni subua mama yake ni subua no iheo cia Ngai ni ciethagira njira ona mwahingiriria iheo cia roho mutheru makanitha-ini no ikwiyethera njira mwathani arotuiguirira tha ndenda twambe tutaukwo ni maundu maya na nikio ndakuri tutigakorwo na ihenya na ibuku ria Pentecostal tutigakorwo na ihenya na uhoro ucio nigetho tukinyirire wega na tukorwo twi well prepared hindu ingi no nyende undirikanie twathomirie uhoro wake na twaririe uhoro uriku tondu kwenda kuruta wira watu na maundu mari ukuhota kunyita ukandika Bwana asifiwe sana. Tareke nguririkanie twathoma thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 12 kwambiriria 4 na ngwenda twambe tukinyie hau raini ya 8 twambe tucoke verse 1 ihana thario verse 9 na ndio gutaukwo gitumi gia tucoke verse 1 tathikiriria uigue Akorinitho wa mbere 12 raini ya mbere uria eroiga tuthome nginya raini ya 3 na riu ariu a ithe witu ri ha uhoro wa maundu maria magiagwo namo makirohori ndikwenda murigwo ni uria utarie ndikwenda murigwo ni maundu makirohori amatarie Paulo akiaria akira ariu a ithe witu na riu ariu a ithe witu ri ha uhoro wa maundu maria magiagwo namo makirohori ndikwenda murigwo ni uria utarie ndikwenda murigwo ni maundu makirohori amatarie ndari undu wa mahithire muno ithe witu Paulo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini yake ya keri mutiui mihianano iria itaragia. Haleluya. Haha ni haritu ona haria hothe mungirorio naho ni kuri mihianano yaragia ugai emeni na kuri mihianano itaragia. Tagu aria maigaga mabisa ma mihianano kwao micii kungi makanitha-ini makoragwo na mihianano iri thiini wa makanitha na iyo ni mbara githire uga ameni kiu ni kiboko kingi ni giuke gukaigwo mihianano itaragia ni muhianano uyu waragia thiini wa kanitha na maundu maya mothe ni tukumarora no ririkane ni ndorotirwo muno ni ndu wa githomo kia Perigamo thiini wa ibuku ria Korinitho aria kuguririo uhoro wa makanitha mugwanja maria ma Asia. Riu hau niho ningi twacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Tareke gucokerere laini ya keri mutiui ati riria mwatuire muri andu a nduriri ni mwataragiririo uhoro-ini
wa nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia ona harĩa hothe mũngĩrorio naho. Reke njokere ndige gũtondoira, reke tũcoke raini ya kerĩ ndarũga. Mũtiũĩ atĩ rĩrĩa mwatũire mũrĩ o andũ a ndũrĩrĩ nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia ona harĩa hothe mũngĩrorio naho. Paulo arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene etereire Sila na Timotheo, nĩaiguire ũru ona gũkĩhũyũ mĩhianano itũũra-inĩ rĩa Athene. Ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi na andũ aingĩ arĩa meamũrĩire Ngai methunagogi ningĩ ciũngano-inĩ. Rwathiaga ũguo atĩ mũtiũĩ atĩ rĩrĩa mwatũire mũrĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia. Tarĩ mũhianano ũrĩa wahandĩtwo nĩ ithe wa Gideoni nĩ mũhianano ũtaragia, nowe mũhandi arĩ mũhianano ũrĩa waragia. Ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita andũ a Ngai. Mũhianano ũhandagwo nĩ mũhoi mĩhianano, no mũhandi wa mĩhianano nake no mũhianano ũtaragia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũtiũĩ kũrĩa mũngĩrorio kana mũkũrorio kũrĩa kũrĩ mĩhianano ĩrĩa yaragia kana kũrĩ mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia, Paulo akĩra ariũ a ithe witũ, Bwana asifiwe sana, menyererai tondũ na inyuĩ rĩrĩa mwatũire. He rũmbũro-inĩ tondũ mũtumia ũmwe na nĩahurũkire Ngai amũhurũkie ũhoro. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ aca ti ithuĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwatũraga thĩ mũtiarĩ matu. Ĩtiũĩ kana rũthiago kana nĩ twĩragwo ithuĩ. Rĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu, agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũtwarĩrĩrio kũrĩ mĩhianano ĩtaragia na no ũtwarĩrĩrio kũrĩ mũhianano waragia. Na ndũngĩtwarĩrĩrio kũrĩ mũhianano ũrĩa ũtaragia wĩ mũhianano waragia ũiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru, no ũkũrirwo. Mwathani arogocwo. No ũkũrirwo na ũigue na ũnyite. Rĩu mĩhianano ĩno ĩtaragia rĩ nĩ mĩhithe makanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wagĩũka ndũgakĩnyita nĩ mũhianano ũrĩkũ ũtaragia. Na nĩngenire mũno nĩ Sara ũmũthĩ nĩandirikanirie wega harĩa twakinyĩtie, na Mũthoni no andarĩria twakinyĩtie hana na tũigĩte tũkaruta na ũndũ mũna. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro ya mũndũ hinya, ũkona producer aku matirĩ toro. Rĩu rĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa mũhianano waragia na mũhianano ũtaragia, no twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, tũrĩ rũgendo-inĩ rwa Atũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ warigwo nĩ atĩ ũũ, no nĩ wahingũka maitho. Na tondũ rĩrĩa ũragĩtũrĩte maũndũ ma thĩ ndũrarĩ na maitho rĩ, ndũrarĩ na matũ ma kũigua rĩ, ũguo mũini wa rwĩmbo arakiuga rĩ, ndũgĩtĩkĩre tũrutane na tũkorwo twĩ hamwe nawe, tũigue ũhoro-inĩ wa roho wa ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, no ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩgetha tũmenyere tũgũikara tũkĩamũkĩra Roho Mũtheru rĩ na tũkĩamũkĩra hinya rĩ, tũtigũkorwo tũhĩngĩtwo nĩ ndini iria cigaga mĩhianano makanitha-inĩ, mĩhianano ĩtaragia. Tũtigũkorwo tũhĩngĩtwo nĩ mĩhianano ĩno yaragia, no ngorwo ndĩ mũhianano waragia. Mwathani arogocwo. Ngai ndagĩtũteithie mũno. Kaĩ ngũgĩtahia ciothe andũ a Ngai, mũtikĩreke tũkĩhoe. Hinya nĩ waku Ngai, no ũtonania nĩ waku Mwathani. Ndĩ moko-inĩ maku,
he roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha roho ũrĩa ũkũhe na ũgĩ ũrĩa ũkũhe ũgune andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, ona arĩa mamĩtongoragia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, matungate arĩa mamĩnyitagĩrĩra mũthenya na ũtukũ me moko-inĩ maku Ngai, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo itũ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa othe tũraruta wĩra kuo twĩ moko-inĩ maku, ona arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube mabũrũri matiganĩte twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mweri 7, mahoya marĩa tũrĩ namo ma kwarĩria mwaka wa 2026 twĩ moko-inĩ maku. Roho wa ũmenyo ũrĩa ũtũhete reke ũgune andũ othe na ũthare andũ othe ta ũrĩa Danieli atharire ago na aragũri bũrũri-inĩ wa Babylon. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrĩ andũ aku Ngai, tũrĩ ciana ciaku Mwathani, tũririkane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, state itiganĩte, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Wairimũ wa Mũcai mwaro wĩ mwena waku. Niĩ ngũkinyia hau, ndakĩria hau ngwambia kũmũhe matũhũhũ na ndikwenda, nĩgetha roho wa Ngai ũrĩa tũhetwo ũtuĩke wa kũguna andũ othe. God bless you.
mwathani na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Bangi na njohi nĩ tũkũmenya nĩ mĩhianano mũthemba ũrĩkũ na tũbatiĩ kũmĩmomora atĩa na kĩhumo kĩayo na ĩkũmomoka nĩ iheo cia Roho Mũtheru. Ona to mahoya tu, nĩ kũrĩ makinya marĩa tũbatiĩ nĩ gũkinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia. Isiraeli rĩrĩa rĩatuire gũthama Misiri gũtirĩ kĩndũ kĩao matigire. Ciana citũ na iria ndĩu tũtigũcitiga. Anake aitũ arĩa mohetwo nĩ njohi tũtikũmatiga gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Airĩtu aitũ arĩa mohetwo nĩ ũrĩu tũtikũmatiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrakũra nao tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru, tũgũkũra na indo citũ ciothe. Ona arĩa me ũici-inĩ, tondũ kũrĩ andũ aici, nĩ kũrĩ airĩtu aici, kũrĩ anake aici, kũrĩ andũ oru, kũrĩ athuri aici, kũrĩ atumia aici, na roho ũcio wothe nĩ tondũ wa ũguni wa Roho Mũtheru na kĩheo nĩ kĩguni andũ othe. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai akũrathime Madam Felista na Ngai amwĩke wega na ũkĩngeithanĩrie kũu ũrĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmahotanĩra arĩa moneka, na tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo YouTube-inĩ, ndũrabatara kũhoya mũndũ rũtha ũingĩre YouTube-inĩ, no gũthiĩ ũkarora Jambo Radio, ũkarora date nĩ yarĩ, ũgathikĩrĩria, kana ũkarora mahoya ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma rũcinĩ, ũgatwarana na ithuĩ gĩthomo kĩa Ezekieli kuma thaa 4 cia ũtukũ. Ũmũthĩ nĩ ngũingĩra Ngai witũ atuĩka mũndeithia, na mahoya ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1. Ũguo kĩhunjio gĩakwa gĩothe kĩ YouTube-inĩ, ndũrabatara gũ-strain ũgĩgĩetha. Contact ciakwa ciothe cia YouTube-inĩ, ona Facebook-inĩ wanjetha nĩ ũkũnyona, na watũngana na matũhũhũ matigakũmakie. Wekĩrĩa ũretha nĩ gĩthirĩ ti matũhũhũ marĩa arahũrwo namo, kana ithuĩ twerirwo tũkĩmenyera. Ũguo ndũkamake na ndũgetigĩre, na tũu ti tũndũ twa kũgiria wĩra ũrutĩke, na nĩ tũndũ tuongagĩrĩra appetite, ũkarĩa ũgatunguha, ũkahota kũng'ang'ana na thũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei twarie kĩrathimo. Jehova arorathima andũ ake, wega wa Ngai ũrokinyĩrĩra andũ ake, ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ, ũthiũ wa Ngai ũromwarĩra. Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake, thayũ wake na gĩkeno gĩake Ngai witũ amũkinyĩrie. Ũhotani wa Ngai ũronekana igũrũ rĩa ciana cianyu, igũrũ rĩa athuri anyu, igũrũ rĩa atumia anyu na igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu. Ũhotani wa Ngai ũroneka. Ngai arotĩkĩra kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndamathia. Ngai arotĩkĩra kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ mũcukani. Ngai etĩkĩre kweheria kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ũrĩa mũũru, na kĩrĩa kĩohaga ũrĩa mũũru
kĩrĩa kĩohaga ciana citũ roho wa ũrĩa mũũru, Ngai atũthengerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai thĩ arotũũra amũtirĩire gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ na gĩkeno. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ mwe mawĩra-inĩ manyu mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngamwendithĩria mahinda mena hinya wa Ngai, ngamũtigithũkania na mĩtino yothe ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩthugundĩtwo nĩ Saitani, mĩtino ya barabara, ikuũ cia mwaki. Ngai witũ aromũtigithũkania nacio. Ngai amũtigithũkanie na mũthiro wothe. Ngai amũthare na etĩkĩre gũkorwo agĩtwarana hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ citũ twaikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Magĩruga iruga mamĩgose, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya Ngai ndũka
thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matuini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndathia hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio kinyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Kiswahili kia kwambo atumwe